Ciĩko cia wĩici makanitha-inĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga ikoretwo ciongererekete na gĩkĩro kĩnene. Ũmũthĩ kanitha wa St ACK Gatwe ũgĩtũngio hathara ya mũigana wa makĩria ma ciringi 700,000. Kũringana na mũtungatĩri kanitha-inĩ ũyũ David Warũĩ, mũthĩ wa ira mararĩ na igongona rĩega kanitha-inĩ ũyũ na marĩkia marainũka na gũtigĩra mũrangi wĩra wa kũmenyera indo cia kanitha ũyũ. Kuota to 10 ndakorwo ndakinya gũkũ kanitha-inĩ na ndona ti theru nĩ kũbunje na indo imwe cia kanitha igakuo ta mixture na wabici yakwa tondũ nĩkuo ndibei ĩkigagwo igakuo mĩcuba 5 na still wa computer room onayo they tampered with the instruments na rĩu indo icio ciothe cieko value turona nĩ tutete kĩndũ ta 722 na 700. No mathainĩ ma kĩroko mamenyithio kũrĩ na mũndũ ũrahoera kanitha-inĩ thĩiniĩ, na rĩrĩa mekinyirie makorire mũrangĩri wa kanitha ũyũ ohetwo thutha wa ekinaĩ gũbunja mĩrango ya kanitha na methara na macini. Akora nĩ watchman witũ ũmobetwo magũrũ na moko na auma abingĩirwo kwa our referred office. Ndibei cuba 5, TV 3 hamwe na macini ya kinanda ya mũgambo ekina ya methara nacio na gũtiga kanitha ũyũ gĩtara hathara ya makĩria ma ciringi 700,000. Na rĩu nĩ tũcokire twagĩta rũhonge rwa gũcunguca maũndũ na rwoka na rwakĩoya maũndũ marĩa magĩrĩire. Koguo rĩu maũndũ maitũ makinyĩte bau tondũ tũtikĩmenyete nĩ andũ arĩkũ makuĩte indo cia kanitha na rĩu maũndũ macio nĩmo marabuatĩrĩrwo nĩgetha tuonekana indo cia kanitha nĩ igũkĩonekana. Nĩ ndeto ĩkũmithĩtio na njĩra nene nĩ etĩkia kanitha-inĩ ũyũ makiuga nĩ ũndũ wa gĩconoko kuona rĩu ekinaĩ magarũrũkĩire wũici kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Andũ acio mekire ũguo harotuĩka wa kũmabutia matuĩke ma kũmenya indo ici nĩ cia wĩra wa Ngai na matuĩke ma gũcicokia. Ciĩko cia wĩici makanitha-inĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga cikoretwo ciongererekete na gĩkĩro kĩnene ũndũ wa gĩconoko arĩ ũrĩa ekinaĩ magarũrũkĩire kũiya kĩgongona-inĩ. Ũmũthĩ kanitha wa ACK wa Gatwe ũgĩtũngio hathara ya makĩria ma ciringi 700,000 kuma na macini iria ciyĩtwo kanitha-inĩ ũyũ, etĩkia magĩkũmithia gĩko gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kanitha-inĩ wa ACK Gatwe kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.